Nĩ ngatho studio Gĩtonga wa Wambui Mũrĩna wa Karura wa Nyũtũ, na nĩma mũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Uge Waku tũrarĩrĩria kana tũrorania ĩ hihi nĩkĩ mbeũ njĩthĩ mataroya kura. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩambĩrĩrio kiumia gĩkĩ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ, o tiga icigo iria cikĩrĩ na ithurano nini iria ikĩharĩrĩirio mweri ũkĩte. Na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ arĩa matoete kura na arĩa moete no matiathuranire gĩthurano kĩhĩtũku. Hihi ũgĩkuhĩrĩria tu na marĩtwa maku, korwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ woete kura na kana nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kuoya kura? Kwa marĩtwa ngetwo Mary wa Kamau. Ngwenda kuga ndikoretwo ngĩoya kura tondũ ndĩ mũrutwo, no nĩ ngoretwo ngĩharĩrĩria nĩ ũndũ ona kũrĩa kũroerwo kura nĩ kũndũ kũraihu. Rĩu njetereire marehe haha hakuhĩ nĩgetha ngorwo ngĩoya kura. Hihi nĩ ũmenyete kũrĩa kura ireyandĩkithĩrio na nĩ ũrigĩte na arata aku meyandĩkithĩtie? Kwĩ arata ndikoretwo na arata meyandĩkithĩtie, no nĩ tũkwĩyandĩkithia kwa ihinda inini. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na ũngĩ, korwo ũgĩkuhĩrĩria tu twĩre we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, na hihi rĩ ũngĩenda kũria atĩa mbeũ njĩthĩ aruna aku? Kwa marĩtwa njĩtagwo Wangũi wa Mwanĩki, nĩ ndĩyandĩkithĩtie gũikia kura na ndĩna arata akwa, ndĩrageria kũmera meyandĩkithie nĩguo makĩhũra kura magakorwo mena desire ciao. Nĩ ngatho. Reke twaranĩrie na ũngĩ, karibia tu tuambie majina yako na labda wewe umejiandikisha kama mpiga kura. Majina ni Joseph Ektela. Mimi nimechukua kura but sijavote, but pia ningependa kuambia vijana wachukue vote, wachukue kura na wavote kwa sababu pia vijana ndio wanaleta change. Labda umechukua kura yako mwaka upi na ni uchaguzi uliopita haukupiga kura na sababu zako kutochaguana ni zipi? Last time, last election ndo nilichukua vote. So mimi ile kitu ilinimotivate nisi vote cause niliona sikuwa interested na kuvote, but wakati nilijua ya kwamba vote yangu huwa inahesabika pale na inaleta change, nikachukua ile vote. So mimi hapa ni kushawishi vijana wakaweza kuchukua vote, wakaweza kuleta change, maana wakijitokeza kwa wingi nayo change inakuja, serikali ambayo wanataka itakuja. Asante. Reke njaranĩrie na nawe, korwo ũgĩtũtarĩria marĩtwa maku na hiyo twĩre we nĩ wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura na kana nĩ wĩikĩtie kura. Okay, niĩ njĩtagwo Peter Mariga kuma mwena wa Kuresoi North. Nĩ njoete kura na njikagĩria kura kũu Kuresoi North, no njũrie, no nyende gũcenjia kura yakwa yũke gũkũ Moro nĩguo rita rĩrĩ hote gũvotera gũkũ Moro tondũ nĩkuo ndutagĩra wĩra. Na nĩ ũgeretie gũthiĩ kũrĩa kũrandĩkithanĩrio ũkageria gũcenjia kura yaku? Ndigeretie tondũ ndionete mahinda, no njũrie thirikari ĩrehe ũhoro ũcio wa kwĩyandĩkithia kura gũkũ macinani nĩguo ĩhote gũtũkinyĩra nĩguo ona ithuĩ tũhote kwĩyandĩkithia kura. Nĩ ngatho. Reke tũtirihe nawe tu, tũtarĩrie marĩtwa maku na tũkĩarangia na wanjĩra wĩ mũrutani. Hihi rĩ mbeũ njĩthĩ arĩa ũrathomithia nĩ moete kura na nĩ mũrageria kũmatara makorwo magĩka ũguo? A marĩtwa njĩtagwo Kibe wa Njoroge kuma mwena wa Girigiri na ndĩ mũrutani gũkũ cukuru wa moko wa Moro Technical. Ngoretwo na arutwo arĩa nĩ ma Gen Z na namba nene matikoretwo makĩoya kura. Ndamorangia ũguo marauga kũrĩa kũroyanĩrwo nĩ kũraihu na matirĩ na fare ya gũthiĩ nginya kũu. Mbeũ njĩthĩ ũkĩarangia nao nĩ marauga marĩ na wendi ũcio wa kwĩyandĩkithia na gũgakĩnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa 2027? Mena wendi mũno tondũ no ngĩrora ũrĩa gũkoretwo kũhana mĩaka ĩyo mĩthiru, makoretwo makĩenda gwĩcagũrĩra thirikari yao, thirikari mangĩhota kũmĩraga ũrĩa marenda na ĩkamaigua. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Wa Karura mũrĩ na Gĩtonga nĩ mwakĩiguĩra mbeũ njĩthĩ acio arĩa amwe makĩyandĩkithĩtie na angĩ matikĩyandĩkithĩtie, na ũrĩa ona maragĩkorwo magĩgĩtarwo magĩkorwo magĩkĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ. Na gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro wĩyandĩkithia ũyũ ũragĩtwarithio na mbere wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya gũgĩthũrima mĩhaka na ithurano IEBC taũni-inĩ ya Moro, na gũkinyĩria rĩu namba ya arĩa meyandĩkithĩtie nĩ nini makĩria, kuona gũkinyĩria ira arĩa mareyandĩkithĩtie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro nĩ andũ rungu rwa 20, harĩa o rĩtana rĩgĩthiĩte na mbere gũkĩrutwo mbeũ njĩthĩ magĩkorwo makĩyumĩria nĩgetha mweke ũyũ ndũgagĩkorwo ũkĩmorĩra. Na nĩ ũndũ wa mahinda niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra na kũrĩ inyuĩ studio, thiĩi na mbere na tabarĩra ya Uge Waku kuma gũkũ mwena wa Elbagon, Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.